Dauma, njĩtagwo Dun Wainaina. Dun Wainaina. How are you? Niko salama. Fine. Good morning. Good morning. Kunasemekana wasikia baridi sana. Baridi tena? Ni nĩũndũ wa jare. Ndani gũkangũriũrio. Thiĩ ũkangũriũrio bwana. Ĩni. Very good. Nĩ wakiona Wachirũ? Nĩ ndona Wachirũ. Nawe tũgwĩtaga ithe wao by the way? Niĩ njĩtagwo ithe wa Kenya. Kenya? Kinyanjui? Kinyanjui. Nĩ wandũ agĩkĩrenga. Kinyanjui. Kinyanjui tiga kũrĩrenga atĩa. Atĩa kwĩtaga wa Kenya? Atĩ wa Kenya. Ndĩgũkiuga nĩ Kenya rĩ. Ithe wa Njaũ. Ithe wa Njaũ. Kinyanjui nĩ rĩega. Nĩ Kinyanjui no rĩo rĩa gĩthũngũ rĩtagwo step hen. No actually nĩ ithe wa Njaũ because Njaũ nĩwe wa mbere arabu rĩu Kenya. Othe nĩ ega. Nĩ Kinyanjui. Ona Obadia nĩ Oba. Aya nĩguo. Ithe wa Njaũ. Njaũ nĩ mũthee waku. Njaũ nĩ mũthee. Nyina Njaũ arĩ o hau. Na atumia acio moragia mũndũ ĩgũgire kwanyu nĩ kũ hĩndĩ ciothe. Wanjĩrire kwanyu mũthoni kwanyu nĩ kũ. Mũtumia ũrĩa nyina Njaũ augire umĩte kũ? Nĩwe ithe wa Njaũ. Nyina Njaũ umĩte kũ hihi? Okay. Ithe arĩ o hau. Ithe wa nyina Njaũ arĩ o hau. Ithe wa nyina wa Njaũ. Ithe wa nyina wa Njaũ nĩ athiagire gabere. Nĩwe Kenya. Nĩwe Kinyanjui. Rohurũka kwaga kura. Na no menya andũ arĩa moragia ciũria icio nĩgetha mamenye kana ona mũtumia ũyũ rĩ okĩte na katha no gũcuta. TPT he mũthuri wĩtagwo Mzee Francis Kariuki nĩ ithe wa Mheshimiwa GK. Ngamwĩra gwitũ nĩ gĩbĩbĩ na agĩithĩke mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Francis Kariuki Mzee ithe wa GK Mheshimiwa kũrĩa nĩ Ndia. Akanjũria maita macio wanjĩra nĩ rũgongo mũthuri nĩwe wĩtagwo ũnjĩrie mũthuri waku nĩwe wĩtagwo haya na nĩ ũrĩ mwana koguo rĩu aciarire thoguo no ũyũ ithe wa mwanake abu wamwĩra waciarire thoguo ũguo ndũrĩ mũhiku tondũ angĩkorwo waciarire thoguo nĩ kuuga ndũrĩ mũhiku gũtengũraga wakĩmenya na aciari acio aitũ na guka na cũcũ na aciari acio tũra celebrate BT mariko macio ma wahome wa maingĩ those ones matiti thutha ũyũ ati unajua umezeka ujaza ujaolewa ujafanya. The nonsense is now these days. Them days nĩ marĩ na empathy nĩ marĩ na ũmũndũ koguo no kwagira ta guka witũ rĩ etagwo nyaga wa Nyathiondo ĩrĩa ndeta Nyathiondo rĩa guka guka nĩ akũrire mũno nginya akĩambia kũriganĩrwo wathia ukamwira ni wewe guka nĩ mũthoni wa kĩrumba mũkaria ũnjĩrire we ni wewe wi wao ona no ko ni mũrũ wake rĩu tuge for example ni Karanja wake ngĩkwĩrire papa nĩ Karanja ũrĩa last born waku aya newe papa wanyu arĩ o hau Ngai agatũrathimagĩra aciari acio itũ aguka witũ acũcũ witũ. I tell you na it happens ũkariganĩrwo na ũkariganĩrwo harĩa tũrathiĩre ona ithuĩ rĩ Ngai to nĩegũtũiga rĩ matengũraga ciana mũtengũrano rĩu ũkĩte thutha ũyũ na rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa kamĩra ndigithũ na arĩa mathomeire kamĩanja iga rĩrĩa kamĩra ndigithũ rĩrĩa rĩrehete ũhoro ũcio no tũtikũkĩũria.